Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio ikaria itũra rĩa Mũgamba Ciũra Mũrindo Komoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra therũ ici iria ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao na kwananga irio. Kũringana na Mary Njenga ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, therũ ici ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao, ikaunanga mbembe na kũgũithia thĩ, ũndũ mbembe ici itangĩciarana. Tũrakora mũgũnda ũthũkangĩtio tondũ na itirĩaga atĩ ikarĩa igatigia, irarĩa ikaunanga mbembe igathira biũ, ona nginya mahuti ma ng'ombe no mage. Aikari aya maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, o kĩmera mahandaga marĩ na mwĩhoko wa gũkagetha, no rĩrĩa irio ici ciamera, therũ ici ikaingĩra mĩgũnda-inĩ na kũgetha, ĩrĩ nĩ kũnũha mũrĩmi. Tũrĩkĩtie kũrĩma, tũgekĩra fertilizer, ona ta rĩrĩa tũragĩkenete mũno nĩ gũkĩreherwo fertilizer wa raithi, tũgakĩrĩma wega na tũgagĩciria atĩ rĩu nĩ tũkuona gĩa kũrĩa, no tũtinona gĩa kũrĩa. Arĩmi aya maugĩte ng'aragu nĩyo ĩmakũrĩire maitho, kuona gũtirĩ kĩndũ mekũgetha, makiuga atĩ namba ya therũ ici ithiĩte na mbere na kuongereka itũra-inĩ rĩrĩ, na ona igeti rĩa mĩtego ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya gũcimakia. Irakua kinya irio nyomba, tukaga kinya gĩa kũrĩa na tũgũrĩte mũtu. Cio twabanda mbembe na ciamera igoka ikĩburagia, na ciakinya bandũ ba kũmera igoka ikĩthũkangagia, gwĩciria nĩ muona gũtirĩ kĩndũ tũkarĩa kana tũrĩaga injũa ona cioma. Rĩu tũtingĩmenya ciaumire kũ tondũ ciokire o igĩtwo invade. Itũraga mĩtĩ-inĩ igũrũ, ona nyomba no irengera, ona twageria kũirira no wĩra wa bure. Ciarĩkania na mbembe, ciroerera marigũ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari aya na marũrũ, makiuga ona meta rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS matiĩkinyagia itũra-inĩ rĩrĩ. Ũyũ nĩ ũndũ wĩcokagĩra o kĩmera, ithuĩ tumagwo na kũhanda, na nĩkĩo twagĩkaya nĩgetha na inyuĩ mũke mwĩyonere. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gwetha njĩra cia kũingata therũ ici, kuona kĩo kĩao na mbeca ciao iria marahũthĩra harĩ kũhanda irorĩra thĩ. Kahinda karĩa manoka, matiokire mwena ũyũ, mokire mwena ũrĩa wa Rubingasi, makegeria gũcimakamakia, no gũtirĩ kũndũ ciathire, ciatigirwo irĩ o kuo na ithiĩte ona mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Mũgamba Ciũra, Mũrindo Komoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.